Icera-inĩ ritũ mwena wa Gĩturi turakora Simon mũrĩmi agĩthũrima hathara ĩrĩa yumanĩte na tharĩkĩra ya nguo ici mũgũnda-inĩ wake. Mũrĩmi arauga atĩ nguo ici ituĩkĩte kĩgio na ciatonya mũgũnda, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ciratiga ikĩrũgamĩte, na nĩkĩo marakaĩra rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka kũmarũmbũiya na kũmakũra thĩna-inĩ ũyũ. Tondũ rĩngĩ nĩ ũkũrĩma no hĩndĩ ĩrĩa warĩma inini rĩngĩ no hĩtũkĩre kwerange, no rĩu ĩgwetera harĩa ningĩ ciagimara harĩa ihĩrĩkĩtie ũkĩhũthĩra mbia hĩndĩ ĩyo ĩgũgĩũka ĩkĩrĩaga. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa wĩrĩgĩire gũthiĩ kũgetha ĩgagĩũka ĩgagĩkorwo na nĩ yakĩgetha mbere ona itakinyanĩirie. Makinya-inĩ manini kuma mũgũnda-inĩ wa mũrĩmi, tũgakora Mariamu Njeri nake agĩtara hathara o ta ĩno, na ĩrĩa yumanĩte na tharĩkĩra ya nguo ici na gũkũ agatarĩria atĩ ũyũ nĩ mũrigo makoretwo magĩkua na gũtitika kwa ihinda. Kũrĩma kĩrĩa tũrarĩma twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ tarĩu wathi wakomba tũbeca twene woka warikie mũgũnda twakorwo twothe nĩ twarĩka, wakorwo mũico wa mwaka nĩ gũtaho tũrataho nĩ cairoko. Rĩu tũroria thirikari yũke tũteithĩrĩrie, twamahũrĩra matwĩraga cinjui nini anga nĩ tũgũka tũtimonaga. Aikari a matũra maya maraikara na marĩ wagagu-inĩ na makĩria wa gũtharĩkĩrwo makĩria rĩrĩa ciana cirathiĩ thukuru. Ona ciana itirathiĩ thukuru tene, mabatiĩ gũkinya cukuru 6:30 no matingĩhota kuma 5 kĩndũ, tondũ nĩ ũkuma ũcemani nayo ĩkomete hau he ng'ombe hau next, ona ngwĩciria nĩ mona hau kiugũ kĩrĩ hau niho ĩkomaga. Ithuĩ twĩna thĩna mũingĩ mũno, nduka ndũngĩthi thaa ĩmwe ũgũka ũcemani nayo. Na mwena nguo nĩ tũthĩnĩte mũno, andũ ma KWS matuĩkaga kũmĩrora ana nĩcio magaciongerera gũkũ igatũthĩnia mũno. No nyende moke matũrorere cio matũingatĩre cio tũhote kũrĩma wega, tũhote tondũ mboga ici tũrĩhagĩrwo fees nacio. Na rĩu no ciarĩo nĩ nguo tũkuma ũguo bure bwana. Amwe matigĩtwo matarĩ na wĩki, tiga gũtiganĩria mĩgũnda ĩmwe ĩrĩa marĩmaga nĩguo gwĩthema ũgwati na hathara ĩno. Kainda birio nĩ magĩũkaga rĩrĩa twagĩkaya mũno, no ningĩ ona moka rĩngĩ noguo megũka mone, no ningĩ ona mona ona macoka mathi gũtĩ hatua tuonaga makĩoya, tondũ wakorwo nĩ nguo icio tikĩeheragio. Rĩu tikuga atĩ tũngĩkiuga hena ũteithio tũkĩonaga, nĩ ũndũ ona magĩũka nguo to irakiumĩra na no maramenya gũtirĩ ũteithio tũngiuga atĩ tũkĩonaga kũrĩ andũ acio, no ũndũ rĩngĩ ona megũtwĩra tũmenya tũgũikara na nguo. Amahũre makwĩraga ũmenye ũrĩa ũgũikara na nguo, nguo ti ng'ombe atĩ nĩ ũgũikara nayo hwainĩ ũkame. Thĩna nĩ wakĩmerera, tũtingĩhota gũtarĩ tondũ nĩ kuma niĩ ũrĩa ndokire kũrĩ na mĩaka 20 na wĩra wakwa nĩ wa kũrĩma, na o kĩmera ndiagaga gũthiĩ hathara, nĩ kũrĩrwo nĩ nguo, ti kũrĩma nĩ kũrĩmwo nĩ nguo. Ĩno mĩgũnda yothe mũrona gũkũ ĩhanĩte gĩthaka nĩ kũrĩrwo. Arĩmi na aikari itũra-inĩ rĩrĩ maroria thirikari ĩtacokie makinya o ma na ihenya. Ũkageria kwĩhuria rĩngĩ na rĩngĩ ona tũrathiĩ handũ tũkona taguo tũgũtigana na mĩgũnda ĩno tũkĩmĩtigĩre nguo, tondũ rĩu we wagĩtindaga hau o mũthenya mbeca ikarika, ũgĩcoka ningĩ wĩcitie nĩ ũkwĩhuria kĩmera gĩkĩ kĩngĩ nguo nayo nĩ yoka ĩgagũtigĩrio kanyamũ kanini. Rĩu ĩroneka tuge nĩ ũtũritũhĩire tũkario tũkũrora nako, nĩ ũndũ nĩ tũrakĩenda kũruta wĩra no nayo nguo nĩyo tico kubwa. Hoya ritũ nĩ thirikari yũke ĩingĩrĩre matwehererie nyamũ ici onokorwo no citũ, mamenye ũrĩa megũtiĩ kana at least twakĩrĩma kĩmera kĩmwe tũgakĩona kanyamũ kĩu kĩngĩ magagĩtũrehera cio tũkĩganage na arĩa angĩ. Ona thengia kĩo kĩa mũrĩmi wa Gĩturi Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũkorwo kĩrĩ kĩa igũrũ, kĩo gĩake kĩothe kĩrathirĩra thĩ kumana na kũhithũkĩrwo nĩ nguo mwena ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.